ati Ngai ahingura murango ni ahingura na uria ahinga riu ningi ati gutiri mundu uhinguraga na Ngai witu arokigocwo. Thengi muno rucini rwa muthi kana miarahuko ni ukundeithia we ni miaraho kana ni miarahuko gucia ni miaraho muthenya wa muthi ni tondu wa Ngai witu gutuhe kanya kangi na ningwiraga o muthenya na gwake na gwatuko karirikanaga ati wega wa Ngai ni muingi utumaga tuone muthenya na uria ungi na ugatuma ugie na riera ria kuhihia utari na mundu ona umwe uraguthimira. Ndirathomire ka article kangi karoiga ati riera umuthi andu aria mena covid riera maragura mutungi uragurwa ngiri 3,500 magagithii ugu mekete ithabu thiini wa wiki ni mbeca cigana thiini wa mweri ni mbeca cigana no mundu ucio ararikagire na kuga atiriri ati riera ithuĩ rĩrĩa tuhihagia riri urahihia freely ritiri kindu rirendio na koguo wena gitumi gia gugicokeria Ngai witu ngatho ni tondu ndari kindu akurihagia na noguo mwini wa rwimbo ogwitwo Magici aigire ati ungindihia ingitura ndi ngombo gwaku ni tondu maundu maria Ngai witu atwikagira kone kuriha turihaga tutingiona gia kuriha nakio na ningikathaga Ngai witu ni tondu we ndendaga mahaki ndendaga nginya kuheo kindu ni mundu we ekaga o uria onete ni gukiagiriire na koguo rucine kana miarahuko ya muthi ni ngwenda gutia Ngai muno ni tondu ni atumite tuone ihinda ringi na tuthikiririe mugambo wake o ihinda ringi. Ngwenda tuhoe nigetha tuingire thiini wa giathi kia roho na ni ndiretikia Ngai witu ni eguturathima. Koguo karibu sana nigetha tukihoe. Nitwagucokeria ngatho Ngai nduire ithe wa Mwathani tu Jesu Kristo we waigire kugia na gukigia we wombire thi na iguru na umbi wothe waku ukioneka wi mwega maitho-ini maku ritwa riaku rirokigocwo ni tondu na ithuĩ turi thiini wa umbi ucio na ni wonete ni wega ona umuthi wa tukorwo turi muoyo na tukorwo tukimemerekia uhoro wa ngumo na ngoga yaku ritwa riaku rirokigocwo na rikumio Mwathani ni wega ni tondu wa tha ciaku iria tukinyiriirie mundu na uria ungi ona ugatuma twagirire muno muthamaku wa matu-ini maitho-ini maku nigetha baba matu-ini tukinyie ndumiriri yaku ni njui ni tha ciaku Mwathani itukinyirire rucini rwa umuthi ti mawiko maitu ona ti uria tungihotire baba no wega waku ugatuma tuonekane o rita ringi ritwa riaku rirokigocwo na rikumio muthamaku wa matu-ini ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi andu aria othe matwirораgia ndenda kumaiga moko-ini maku Ngai thie na mbere na kumarathima na kumeka wega thiini wa ritwa ria Jesu aria menja yakinya Mwathani maririkane no meke wega muthamaki wa muoyo ritwa riaku rirogocwo ni tondu wa uria ukwaria na ngoro citu muthenya wa umuthi nduri wagomithania nyumba ya Jakubu o uguo tuhu kiugo kiugaga ni utumaga kiugo giaku Mwathani na nigetha kiringe kiama. Thengio baba matu-ini mandiko moigaga watumire Jakubu kiugo kimwe gikiarira Isiraeli riothe na koguo muthenya wa umuthi twahoya kiugo kiria ukwarania na ngoro citu kiugo kiria ukwarania na miturire itu kirwarira family citu kirwarira ona bururi witu kirwarira ruriri rwitu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wa matu-ini ndahoya kiugo giki kirohe mwihoko mundu uritwo niguo kiroambatiria mundu uhinyirirekeire kirohonia mundu ucio murwaru thiini wa ritwa ria Jesu. Thengio baba matu-ini tukiamukira mbegu ino ya kiugo giaku twahoya baba matu-ini urikie na ithuĩ ugituhe kiama thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi. Amukira ngumo na ugoci ritwa guthie kuigua kiugo giaku Mwathani ni ndahoera ona ndungata yaku igithoma kiugo giaku Mwathani ndahoya wega waku utwarane hamwe na ithuĩ thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you so very much. Nitukenete muno ni tondu wa Ngai ni tondu wa uria athiete na mbere na gututwara wega. Ngwiraga o muthenya Ngai ni akoragwo na kindu ni tondu wa muturire waku na koguo muthenya umuthi ihoya riakwa no rimwe ati thie na mbere na gushare video thie na mbere na kwaranĩria na andu aria atatu arata aku kamera ni kuri na kiugo Ngai araria guku kigongona-ini giki kia Ngai gia Gikuyu TV ona thiini wa giathi kia roho na koguo muthenya umuthi share video yo aranĩria na mundu twandikire ona turie ino twaririe no twire uria uraigua kiugo kiragutwara atia muthenya wa umuthi ria kwari tutoriria rucio wa fatha giki ni giathi kia roho gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu riu ri muthenya wa umuthi ni nie muhunjia waku na ndiragatha Ngai ni tondu wa gukihe kanya ga kwaraniria nawe nie ni njui Ngai witu no ekuhuthira ni tondu anahuthira na ni ngurehe kiugo kia Ngai ta uria kihana thiini wa muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu. Ndenda tugithomerwo mandiko
mothe ndina ndungata behind the scene uri gututhomera ngwiraga ni gikuni kinganganyaga piu na koguo muthenya umothe ndina mundu urakiaria gikuyu wega mundu ni ndekire kiria gya guthoma gya cukuru na koguo nikio kindehagira thina tondu maundu maingi ma twathomaga cukuru we ni ui ti mothe twanyitaga ona yo takinyitaga biology ni na nigikuyu ndianyitaga onaki riu ri ndukirege tuthomerwo ni mundu ihaha wa Ngai thini wa Mathayo 11 na kuma muhari wa 1 guthie nginya muhari wa 15 riu tugutwarana nake uguo agituthomagira na ritwa ria Ngai nario rituike ria gukigocwo tuthomere mundu wa Ngai na nitugukena. Mathayo 11 muhari wa mbere nginya wa 15 irauga na riria Jesu arikirie kuhe arutwo ake 12 motaro akiuma kou agithie niguo akarutane na akahunjie matura-ini mangi niguo no riria Johana ari njera aiguire uhoro wa ciiko cia Kristo agituma arutwo ake mwene makamuria atiri hihi we niwe uria weranirwo kana ni hari ungi twetereire hihi we niwe uria warathitwo kana ni hari ungi twetereire nyita hau no rumie Jesu akira arutwo acio atiri thiei mwire Johana uhoro wigie maundu maria muraigua na mukona thiei mumwire kuri maundu muona na ni kuri maundu marekika na mumwire atiriri ati kuri na maundu inyu murona ni murona andu makihonio ni murona cionje igitwara ni murona maundu manene magekika thiei mumwire ona mutigatire mukimwira ndeo thiei mumwire kwina maundu marekika aria atumumu riu ni marona na aria mathuaga magetwara wega aria mari na mangu magatherio aria mataiguaga makaigua akuo nao makariukio na aria atheni ni maraheo uhoro uria mwega gukena ni uria utonaga undu ungimuhinga hari nie gukena ni uria ucio ni Jesu raiga gukena ni uria utonaga undu ungimuhinga hari nie kana ndukae kuhingika eraga mundu gwitwo Johana Mubatithania ndukae kuhingika waigua maundu maya ati no ndirahonia aria arwaru no ndirarutana korokoro-ini no ndireka maundu gukunja tiga kuhingika ati tondu we wi korokoro ni tondu nie no ndirathie na mbere na gwika maundu ta ni tuthie na hau kienda tuigue uria kure muhari wa magwanja na riria arutwo acio mathire Jesu akiambiriria kwariria kirindi uhoro wigie Johana agikiuria atiri mwathiete werũ-ini kuona ki hihi ni ithanjĩ rĩkĩhurutwo nĩ rũhuho nĩ ithanjĩ rĩahurutagwo nĩ rũhuho mwagĩthiĩte kuona kĩ nĩkĩ mwathiĩte kuona ino no arenda kũmarĩria ũhoro wa Johana Mũbatithania arageria kũmoria atĩrĩ to inyuĩ nĩ mũĩ Johana Mũbatithania rĩ hĩndĩ ĩyo mwathiaga kũmuona werũ-inĩ rĩ nĩkĩ ekaga mwathiaga kuona ũũ nĩ mũramenya hihi nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ mwathiaga kuona mũndũ wĩhumbĩte nguo horo atĩrĩrĩ aria mehumbaga nguo horo makoragwo nyũmba-inĩ cia athamaki gũkĩrĩ ũguo rĩ mwathiĩte nĩkĩ kuona mũnabii ĩni ngũmwĩra atĩrĩ ũcio nĩ akĩrĩte mũnabii ũcio nĩwe ũhoro wake wandĩkĩtwo ũũ atĩrĩ nĩngũtũma mũtũmwo wakwa mbere yaku ũrĩa ũgũkũharĩrĩria njĩra mbere yaku ngũmwĩra atĩrĩ nama manaciarĩrwo nĩ atumia gũtirĩ kwagĩa mũnene gũkĩra Johana Mũbatithania no mũndũ mũnini thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ mũnene kũmũkĩra oh my God kuma matukũ ma Johana Mũbatithania nginya ũmũthĩ ũthamaki wa igũrũ nĩguo andũ makoretwo makĩginyarĩra gũkinyĩra nĩguo na arĩa merutanagĩria biũ nĩ mawonaga wow tondu ciugo cia anabii ona watho ciarathire o nginya hindi ya Johana na mwitikie kana murege Johana niwe Elijah uria weranirwo ati ni agoka uria uri matu ni aigue
hau nĩ ho tũgũkinyia gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twathomerwo wega nĩ ndungata ĩyo ngwĩraga ĩikaraga behind the scene na ũmũthĩ tũrahunjia hamwe nake ũmũthĩ nĩwe mũcirika wakwa na nĩwe mũndeithia wa gũthoma na nĩ tũragĩkena mũno nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũguo twagĩthomerwo kiugo gĩkugaga atĩrĩrĩ atĩ Jesũ arĩkia kũruta arutwo ake rĩrĩa ahunjagia kũrĩa Galili rĩrĩa aragĩria arutwo ake agĩthiĩ na mbere na kũmabundithia na akĩaria mũno ũhoro wa Johana Mũbatithania na tondũ nĩguo twathoma ngũthiĩ highlightĩte ũguo o kahora kahora maandĩko moiga atĩrĩrĩ atĩ Jesũ akĩaria ũhoro wa Johana Mũbatithania rĩ araria ũhoro wa mũndũ wĩ thĩinĩ wa korokoro na kĩrĩkanĩro gĩkugaga atĩrĩrĩ Johana thĩinĩ wa korokoro akĩigua atĩ nĩ kũrĩ maũndũ Jesũ Kristo areka nĩ kũrĩ na maũndũ marekĩka na kũu nja na kiugo kiugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akire gũkũ thĩ athire iria-inĩ rĩa Jorodani na athiĩ rũĩ-inĩ rwa Jorodani na hĩndĩ ĩrĩa athire rũĩ-inĩ rwa Jorodani maandĩko moigaga akiumĩrĩra Johana Mũbatithania agĩbatithania na agĩthiĩ akĩmwĩra ũbatithie nĩngwenda ũbatithie na kĩrĩkanĩro kĩoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Johana onire Kristo akĩmwĩra rorai gatũrũme ka Ngai ũrĩa itaiganĩte niĩ ndute iratũ kana hingũre ndigi cia iratũ ciake nĩ recognize Jesũ nĩ tondũ maandĩko moiga Johana nĩwe warĩ messenger nĩwe warĩ wa gũka mbere nĩgetha aharĩrĩrie rĩũka rĩa Mwathani Jesũ na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ athire gũbatithio rũĩ-inĩ rwa Jorodani mũgambo ũkiuma na igũrũ ririkana Johana nĩwe wabatithanagia na kuoguo rĩrĩa mũgambo woimire na igũrũ mũndũ ũgwĩtwo Johana nĩaiguire mũgambo ũrĩa woigire ũyũ nĩwe mũriũ wakwa ũrĩa nyendete mũno mũtĩagei na mũmũiguage ũyũ nĩ Johana ũrabatithania onake nĩ Kristo wĩ haha na mũgambo nĩ woima igũrũ wa confirm atĩ ũyũ nĩ mũriũ wa Ngai ndenda kuuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ korwo nĩ kwarĩ mũndũ warĩ adult ũhoro wa Ngai ũhoro wa Kristo korwo kwarĩ mũndũ warĩ adult atĩ Kristo ti mũrũ wa Ngai kana presence kana gũkorwo ho kwa Mwathani Jesũ ndarĩ Johana nĩ tondũ kĩ Johana nĩwe waiguire mũgambo Jesũ akĩrwo nĩ mũriũ wa Ngai na koguo kwarĩ na mũndũ warĩ adult mawĩko ma Jesũ warĩ adult sonship ya Kristo Jesũ it wasn't be John the Baptist why nĩ arĩ a witness ya maũndũ marĩa Ngai arĩtie igũrũ rĩa mũtũrĩre wake no twakora Johana nĩ akĩoyo aikio korokoro-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa aikirio korokoro-inĩ nake Jesũ rĩu thĩinĩ wa mission yake no araruta wĩra no arahonia itumumu no areka maũndũ no arĩa cionje no maretwara na kĩrĩkanĩro kĩoiga atĩrĩrĩ Johana korokoro akĩigua ruo Johana korokoro agĩturwo Johana korokoro akĩaga ku understand agĩtũma arutwo ake akĩmera tathiĩi na kũu ndĩraigua tathiĩi mũũrie atĩrĩrĩ ũcio eka maũndũ macio nĩwe Kristo kana nĩ harĩ ũngĩ twetereire nĩkĩ gĩatũmaga tondũ Johana eciragia the fact that korokoro-inĩ Jesũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka ũndũ ũngĩ the fact that thĩna-inĩ Jesũ angĩkorwo ndamũrutĩte thĩna-inĩ then ũcio ũreka maũndũ macio ti Jesũ ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ na mũthikĩrĩria atĩ Kristo agũtũra Kristo ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ na koguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũ-doubt ability ya Kristo ona akorwo wĩ mathĩna-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndenda kuuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkĩra na gweterera Ngai nĩgetha ũhote gũkinya your next level no nginya admit atĩ Kristo no areka ona akorwo wĩ thĩna-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona akorwo wĩ hatĩka-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kristo no areka maũndũ Kristo no arahonania Kristo no ararathimana the fact that ndũrathimĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ ti kuuga atĩ ability kana ũhoti wa Kristo nĩ ũnyihanyihĩte the fact that nĩ mũkuĩrĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ ti kuuga atĩ Jesũ witũ nĩ anyihĩirwo nĩ hinya the fact that ndũrĩhĩte nyũmba yaku ti kuuga atĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugaga atĩ nĩwe mwene thahabu na betha ti kuuga nĩ mũbore ti kuuga Ngai nĩ mũbore the fact that you don't have money in your pocket ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai witũ atigĩtwo arĩ o Ngai ona akorwo wĩna maũndũ ũragerera we nĩwe ũkwĩmenya we nĩwe ũkũhota gũkinyĩra kĩrĩa gĩ gĩaku we nĩwe ũgwĩtia kĩrĩa ũrabatara tondũ Ngai
witũ no areka maũndũ, Ngai witũ no arahonania, onakorwo wĩ gĩtanda-inĩ, onakorwo tindĩkĩtwo nĩ COVID, Ngai witũ no arahonania, no areka maũndũ manene. Eni arakiugire atĩ nĩ aratũkinyanĩria ciĩranĩro-inĩ, arakiugire na ndericũkĩtwo nĩ tondũ ũrĩa eranĩire na maithe maitũ, ũguo noguo areka nĩguo twerirwo mũthenya wa Tuesday. Ũrĩa eranĩire na maithe maitũ ndarĩ hĩndĩ atakahingia ona atĩa. Kiugo kĩa Ngai na nĩnyendete mũno gũkuoti kiugo gĩkĩ, nĩ kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ kaba rũcinĩ rũtĩre, nĩ kaba ũtukũ ndũgakie, no Ngai akorwo nĩoigĩte rĩ, ũcio nĩ mwĩhokeku ciĩranĩro-inĩ ciake, nĩ arĩkũhingĩria na ihinda rĩaku rĩakinya. You are the one to activate your time. Hallelujah. We nĩwe ũkũhiũhia ihinda rĩaku na ũndũ wa kwĩgwatĩra na ũndũ wa gũthiĩ he Ngai. Ũmwe nĩ njũĩ no ũrahonania, no naniĩ I'm entitled, ona niĩ ndĩũhonia ũrĩa ũhonanagia naguo, na koguo rĩ Mwathani, nĩ tondũ we no ũrahonania rĩ, no ũreka maũndũ rĩ, ona niĩ honia, ona niĩ njĩkĩra. He mũirĩtu mũrata wakwa wainire akiuga Mwathi twĩkĩre maũndũ marĩa wekaga tene, mahinda maya matuko matanathira, na noguo Habakuku oigire, ĩka maũndũ marĩa wekaga tene, matuko maitũ matanathira, tũtananyihanyihĩrwo nĩ mahinda, twĩkĩre maũndũ marĩa wekaga, tũrathime ũrĩa warathimanaga. Ndenda kuuga atĩ rũcinĩ rwa mũthĩ mũthikĩrĩrie na mwĩroreri atĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania ekorokoro-inĩ tondũ nĩ muohe, areciria ũcio ti Jesu ũreka ũguo. Jesu ndangĩkorwo agĩka maũndũ macio. Niĩ nĩ thomete mission statement, ũguo nĩguo Johana arera. Niĩ thomete mission statement ya Kristo, aigire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia atĩ Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe, nĩgetha njohoe arĩa me korokoro-inĩ, na njoke nyambararie ngoro cia arĩa hinyĩrĩrĩku. Nake Johana arona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa korokoro-rĩ, thĩinĩ wa korokoro, na Jesu ndaramũruta korokoro-inĩ, koguo ũcio areka maũndũ macio ti Kristo. Ngai nĩ ngũgatha Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ nako ndagwĩkĩire-rĩ, he remains to be God. No ũkorwo ndagwĩkĩire mũthikĩrĩria, no ũkorwo ndagwĩkĩire mwĩroreri, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jesu witũ no ũrĩa we ira, ũmũthĩ na tene na tene, ndarĩ ũndũ ũmũcenjetie. The fact that ndagwĩkĩire does not mean he is not God. Ndaiga atĩ nĩanyihanyihĩirwo nĩ hinya wake, onakorwo ndekĩte maũndũ marĩa ũra-expectia gwĩkĩre, onakorwo ndarĩ arakũhe mbeca na school fees na skuru ĩgacokwo mandĩra nĩ ũrabatara school fees, no ũkorwo ndũrĩ kĩndũ ũmũthĩ, no ũguo ndũnyihanyihĩire Ngai. Ũguo ti kuuga Ngai witũ nĩ mũnyihanyihĩre, ũguo ti kuuga Ngai witũ ndarĩ na hinya, ũguo ti kuuga Ngai witũ ndarĩ na ũhoti. Ndenda gũgwĩkĩra mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũthiĩre voĩ wengĩ, nĩ ũrabatara gwĩtĩkia Ngai atĩ no areka maũndũ, no nawe nĩ egũgwĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Johana Mũbatithania agĩthiĩ akĩũria agĩtũma arutwo ake mathiĩ morie Kristo kĩũria, mathiĩ mamũrie we nĩwe kana tweterere ũngĩ, tondũ angĩkorwo nĩ were nĩkĩo tandutĩte korokoro-inĩ, na ciũria ici nĩcio tũranagia hĩndĩ ĩrĩa twekora mathĩna-inĩ. Ici nĩcio ciũria iria twĩyũragia ona tũgatũmanaga, angĩkorwo nĩ Ngai-rĩ, mami arakuire nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ Ngai-rĩ, karĩkĩ ndatahwo? Angĩkorwo nĩ Ngai-rĩ, Ngai ũyũ ndungatagĩra, we wĩ Ngai wa mũthemba ũrĩkũ? Ngai ũyũ ndungatagĩra, tũgagĩtetia Ngai, tũkaga kũmenya position itũ, tũkaga kũmenya ithuĩ tũrĩa. Ũngĩmenya wewe ndũrĩgĩa na kanya ga gũtetia Ngai. Ũngĩmenya wewe ndũrĩgĩa na kanya ga gũchallenge Ngai. Tondũ andũ aingĩ magĩte mathĩna ona makaingĩra ndĩrĩ-inĩ nĩ tondũ wa gũtũũra moragia Ngai. Kaĩ ũrarĩ kũ mami agĩkua? Ũrarĩ kũ mwana wakwa agĩkua? Kaĩ ũrekaga atĩa? Nĩkĩ Ngai? Nĩkĩ ũtareyonania? Na ũgakoraga ona maita maingĩ mahoya-inĩ maitũ nĩ mateta, ti kũhoya tũhoyaga, nĩ gũteta. Ngai akorwo nĩwe ndungatagĩra Ngai, ĩkona nona no age gwĩka. Johana korokoro-inĩ na Jesu no arahonania. Johana korokoro-inĩ na no araruta no arohora andũ arĩa mohetwo mĩgwate. Johana korokoro-inĩ na Jesu no arariũkania. Johana korokoro-inĩ na maũndũ no marekĩka. Ũrabatara we wĩmenye wĩũ. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, tũgĩthianga na hau kĩanda atĩ korwo mwamenya Jesu aroria arutwo ake, mwathiĩte kuona kĩ kũrĩa werũ-inĩ? Nĩkĩ mwarĩ kwĩrorera? Nĩ mũndũ wĩna nguo horo. Nguo horo cionekaga ũthamaki
nĩ mũndũ hihi mũtaũkĩre nĩ mũndũ wa mũrembo ũrĩkũ mwathiĩte kuona rũthirũ mwathiĩte kuona kĩ nĩkĩ mwathiĩte kuona werũ-inĩ na maandĩko moigaga Johana nĩahunjĩtie werũ-inĩ mũno mũgambo wa mũndũ kwanĩrĩra werũ-inĩ ũcio woigaga thondekai njĩra cia Ngai ũcio woigaga ũhoro wa ũhoti wa Ngai ũcio weranagĩra ũhoro wa hinya wa Ngai nĩwe rĩu ũra-complain nĩwe woiga akorwo nĩnjĩrwo mũthiĩ mũmwĩre amwĩre kanĩwe kana tweterere ũngĩ maita maingĩ na maingĩ mwĩroreri nĩtwĩkoraga thĩna-inĩ wa kũdoubt hinya wa Ngai nĩtwĩkoraga thĩna-inĩ wa kũdoubt ũhoti wa Ngai ũgekora nĩnyihanyihĩirwo nĩ gwĩtĩkia Ngai nĩnyihanyihĩirwo nĩ kwĩhoka Ngai tondũ wa mathĩna marĩa ũragerera njũkire gũgwĩkĩra mwĩhoko mwerũ na ngwĩre ndũkagerie kũnyihanyihĩrwo ndũkagerie kũdoubt hinya wa Ngai the fact that you are in trouble the fact that you are in tribulation does not mean God is not powerful ũguo atĩ Ngai ndari na hinya Ngai ndari na hinya the fact that mũthuri ũyũ nĩragerera maũndũ maritũ the fact that mũtumia ũyũ nĩhinyĩrĩirio gĩ family ũguo ti kuga Ngai ũrĩa woigire mũndũrũme nĩagatiga na mũtumia atige manyitithanio matige kĩndũ kĩmwe ti kuga ndararirikana kiugo gĩake ti kuga ndararirikana hinya wake ti kuga we nĩwe warĩ mwambĩrĩria na rĩu nĩatigĩte aca he is still God of your family he is still God of your family gũthiĩ na mbere na kumwihoka na kumweterera na Ngai witũ nĩagũtũrathima na atĩke wega ndakwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wĩtwo Johana aratũmana thiĩ mũrie nĩwe kana ũngĩ nake Jesu akoria arutwo ake nĩkĩ mwathiĩte kuona korwo no mũmenye mũndũ ũrĩa mwohe mũthenya wa ũmũthĩ korwo no mũmenye mũndũ ũrĩa wĩ korokoro-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ anga mũtingĩthiĩ kũu mũdemonstrate if you know who is this that is complaining ũngĩmenya wewe mũthikĩrĩrie na mwĩroreri nĩ ihinda rĩa kwĩmenya atĩ we wĩ mwana wa Ngai atĩ we wĩ mwana wa Ngai kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ mũndũ wetagwo the prodigal son ndiĩkanĩrĩra rĩrĩtwa rĩake kana nĩ tondũ nĩakĩũrĩte nĩkĩo etagwo prodigal son reke tũtue nĩ tondũ nĩorĩte maandĩko moigaga atĩrĩrĩ agĩkira he came back to his senses agĩkira akĩũria atĩrĩrĩ tondũ ndĩrarĩanĩra na ngũrwe-rĩ tondũ ndũraga gũkũ niĩ cabaga na njiguaga heho-rĩ tondũ ndũraga nungagĩrĩrwo nĩ mĩnungo ya ngũrwe-rĩ anga kwa baba gũtirĩ na ciana cia ndungata irarĩa na ikanyua na ikahũna na igakoma wega niĩ na nĩ mũriũ-rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte save na ngũrwe why should I save with the pigs why would I save nĩkĩ kĩratũma niĩ ngorwo na thĩna ũyũ ndĩnaguo na kwa baba kwĩna indo akĩrealize after that maandĩko moigaga he came back to his senses akiuga nĩngũkĩra thiĩ kwĩ baba ngamwĩre ahe onako no gũikaraga kũu ũguo ta ndungata reke ngwĩre rĩrĩa wamenya ona ndũgĩraga kĩrĩa kĩrĩagwo nĩ ndungata ũgĩraga kĩrĩa kĩgĩragwo nĩ mũriũ wemenya we ndũgũthiĩ gwĩ baba wanyu ta ndungata we ndũgũthiĩ gwĩ baba wanyu ta ngombo ũgũthiĩ gwĩ baba wanyu ta mũriũ maandĩko moigaga Jesu akĩarĩria arutwo ake akĩmera ndikomwĩta ndungata but I call you friends because you are sons in the kingdom ndinagwĩta ndungata ndamwĩta arata na inyuĩ arata akwa ithuĩ tũrĩ arata Kristo ithuĩ tũrĩ sons in the kingdom we are sons in the kingdom na koguo no tũgĩre kĩrĩa kĩrĩ kĩa ariũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tiga kũrwo nĩ hinya atĩ tondũ nĩũragerera korokoro-inĩ tiga kũrwo nĩ hinya nĩ tondũ wĩ thĩna-inĩ wa mũthemba ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kristo ndatigĩte gũtuĩka Kristo Jesu no areka ciama kũrĩ andũ mararathimwo the fact that you don't have money in the pocket kũrĩ andũ maragũrire ngari ira the fact that you don't have money the fact that your house is closed the fact that nĩũhingĩirwo rent nĩ ũndũ wa kwaga rent kũrĩ na mũndũ ũragũrire nyũmba njake ira kũrĩ na mũndũ ũragũrire nyũmba njake ira nawe nĩ kũhingĩrwo ũrahingĩrwo just know yourself stand with the promises of God rũgama na ciĩranĩro cia Ngai we Ngai niĩ ndĩ mwana waku na gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ maandĩko moigaga atĩ ndegwa ngiri na ngiri cirĩ irĩma-inĩ nĩ tondũ witũ know yourself and know the word of God according to his word thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu maandĩko moigaga hĩndĩ ĩrĩa Jesu athomire thĩinĩ wa Luka
agithoma thini wa Luka uhoro wa uria kwandikitwo mandiko migaga aigire roho wa Ngai ari iguru riakwa ni anjitireirie maguta mutwe nigetha honie ngoro iria thuthuku na njoke njohorere mekorokoro-ini na arikia mandiko migaga akiuga uhoro ucio ni wahinga umuthi uhoro ucio nderitwo ngeka ni wahinga umuthi. In other words, aria arwaru ni mahona, aria mekorokoro-ini ni mohorwo. Ni ndirenda mundu kuga ameni. Aria mauma hatikaini ni mambarario, aria mekuthirikanite ni moyo na iguru thiini wa ritwa ria Jesu. Ayubu arauga atiriri, na ungigagikora mundu agwite ri ni ukamwira atiriri ni kuoya naguo. Hallelujah. Ni muthikiriria ati ungigakora mundu agwite ri ayokamwira atiriri ni kuoya naguo. Matu-ini ni kuri Ngai woyanaga na iguru. Matu-ini ni kuri Ngai woyanaga na iguru. Matu-ini ni kuri Ngai woyanaga na iguru. Na koguo we gwite we urarigwo ni nako ukurora njukire gukwira muthenya wa umuthi, know that you belong to a big God. Know that you belong to a big God. Theni wa ritwa ria Jesu ni tugucokereria thutha wa kahinda kanini nigetha thie na mbere na kurekereria uhoro uyu ngwire ati we wa Ngai munene. If you know who you are and whose you are, wewe na we wao wamenya wewe na menye we wao kore ciuria utaritindaga ukiuria maundu mekika ni rimenyaga maundu mothe mekikaga kia wega kuri aria mendete Ngai. Wona gwagia na thina ni rimenyaga ni turi na Ngai uria mutuhaturi. Wona warwara ni rimenyaga Jehova Rafa ario muoyo na ni arahonania. Nduritindaga ugicomplain, nduritindaga ukirira, nduritindaga ukiraga andu urithia akiaragia ni ndimenyaga Ngai ekaga atia, ona ndimenyaga arega kundeithia niki, nyonaga aria angi no gutherema mathere. Nduritetaga rurimi rwa guteta ni rukuma kanua-ini gaku. Utigirwo na ngoro ya ngatho, utigirwo na ngoro ya kwambararia Ngai, utigirwo na ngoro ya gupraisaga Ngai ni tondu ni tukuranite ati maundu mothe mekikaga kia wega kuri aria mendete Ngai. Muthikiriria thie na mbere na gutwandikira na gutwira uratwarwo atia ni kiugo ni undu uriku ucio ungienda Ngai akuririkane na muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndiracokereria thutha wa kahinda kanini. Ngai aromurathima.